10 months ago he interview dekire ya mwiritu ugwitwo Sarah Sam. Sarah Sam ni muini na he hindi akoragwo kuria twamona na Waithaka wa Jane Kariko master muno na heka video merigite guthondeka those times makiuga ati Waithaka akimuria kana no amuhikie and all that na tugika interview Sarah Sam agiconfirm ati ni endete Waithaka na njira imwe nene muno na tugikorwo haria tugikorwo na conversation and that ikaishia hapo. I thought it was just something of that moment until muthenya wa umuthi riria ndarikia gukorwo ngiona video kuria nende-ini cia ukinyaneria ya a screen recording ya TikTok live ine ya Waitherero. Sarah Sam ekiritwo live ine yo na agakorwo akiuga ati Ruth wa mam niwe wakorirwo agithukia relationship yake na Waithaka wa Jane. Drama mundu ucio murie amenyete ri ni ona ni murata wakwa ona tutire twa date ona ndari anjaganira so sijui kama walikuwa wana date manyita na ona ti ngũkũ ciarĩagwo ni nyama yarĩirwo unashika kuna chomangwa nyama na huko alafu hiyo story anasema ya Waithaka wa Jane acha kuniekelea nie kiria ndekire ndona na Sarah tondu ni ndonaga Sarah mena Waithaka gũkũ TikTok ri no murie nie ni nderire Sarah atiriri Sarah after riu twatigana ni nderire Sarah mambo sunisaidie na namba ya Waithaka wa Jane no nyita tondu he murata wakwa we US wendaga na mbeo alikuwa nataka Waithaka aende a perform kwa ruracio yake Sarah akenyima namba mimi sasa kukuja kumit na Waithaka ni time ile ni dainani neve na hiyo hata ilijireta tu na Waithaka is my friend ndo Sarah kuga ni ndamuthukiirie kwe Waithaka ri Waithaka ni ndire ndaikara thi nake ngari ya mucene nake that is very sad na kugate nie ni ndamutunyire muthuri it is very very bad Sarah ukimenyaga you are lying to people dotiga gwetha ndakublockira tondu ndonire ndigukuria ngigutigira ngai na kuu riu kuga nie Sarah ona korwo ni gucompete ni tutingitunya na muthuri nawe I can't compete with you nie ngai ni andutete kuu I'm not there ate guthia ate ngiaga thuri ene ngithiaga na drama na ndingira ha tondu you have been talking this and you are lying to people anyway nothing much to say Waitherero mimi si mtu wa dramas no Sarah nduria ngukwira na ngukwira njihuritwo ni ngai thiini wakwa we menyerere muno kwaragie kuigagirira andu igenyo kana korwo ni ritwo renda gwetha ugoka gwetha ritwa na Ruthu ndagukania we tondu we just wait ndigirumana nawe guku no nie ne njui ni kuri kundu njitanaga na ngetiku oguo tu endelea kusema nilikunyang'anya bwana pole Ruth wow Sarah Ruth we haha yes ni agitetera na akiaria no njugaga atiriri no minya mundu riu ethi ndangĩiguĩka no nie ni njũĩ kwanza okire riuta okire ona andu aratakwa ni moĩ ni aira okire ta cirahia cia mariru tondu arigirwo twamenyanĩire kuna mundu ucio okaga ta rauna nguo oire humba ndagĩka agĩũka kũrĩa atwari no riu tondu macio ni mahetũke ni mahinda Waitherero ni mahetũkire by the way nilikusamehe ndaigua handu nginya Ruthu aiga ni akũmburokire na ni wagwatete nginya uhoro wa nyama kiuga renda ngukuwe mwariaga nyama ni agweta nyama ni wega gutheria Sarah tondu riri ukiuga withiri ni kuga nduraiguika tondu Ruthu iguru kana ndiaririe na Ruthu no amenya reke ngwire mundu iguru na ritwa riake ni rihumbikagwo muno tondu ona ni ndiruga ni ritwa ndiracaria nake nie ndiendaga kumenya karitwa ndageire tene ona nio riageire na njira nyingi to uguo ni athia une marua njitanire ona ni gwe kundu njitanaga na ngeti ku riu towe wiki ati kuga ati ni ta kuni fight arani fight that is nonsense na we kuga ni aguthukirie kwi Waithaka wa Jane ni ma ni aguthukirie ngoro yakwa na meciria makwa niguo ndauge ni ma acuka niki ati ni ani tondu ni mungiacokaniria haha tondu korwo ni murenda ati ndangiagiu nani
It is a story iria yakoro igituthura ndereti imwe nene muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria because Sarah Sam is accusing Ruth Wamam ati ni amuthukiirie ritwa kwi Waithaka na thaici Waithaka ndaramwenda na mbere-ini iyo Waithaka ni amwenda kana nginya ni endaga kumuhikia. T for tough. Uhoro uyu ni uthiete na mbere nginya tuona Ruth Wamam ni aingirire live-ini iyo na akorwo agitetera na akorwo akiuga ati she is not in any competition with anybody na hindi iyo ethaga Waithaka it was not because of those reasons kana ti ati endaga kutunyukithia Sarah Sam angikorwo if they had anything, if at all they were in any relationship, intention ya Ruth Wamam ndiari ya gukorwo akimutunyukithia kuri mwendwa wake, but the fact that Sarah Sam ni gira live na gukorwo akiuga ugo nikio Ruth Wamam aragikorwo akigira live ine yo na gukorwo agitheria uhoro ucio. Oho ni athiete na mbere kuria nenda-ini ciake cia Facebook na akorwo akiandika ati bare yo yothe ndegukorwo akirwa bare yo riu ni Ruth Wamam agicokeria Sarah Sam na regarding all this story ya gukorwo ati ni amutunyukithirie Waithaka na uga ati bare no yothe ndekurwa because she knows the truth. And Sarah Sam knows the truth. And Waithaka knows the truth. Drama after drama after drama. Dear maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. It's a drama that maybe is going to unfold. Mũthenya wa rũciũ no ngerie gwetha Sarah Sam nigetha akorwo agĩthereria ũhoro ũyũ because it is a story that is developing na maybe no ikorwo there is some seriousness in it. Dear maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. You can comment on there and tell us what you think about this story. Ni Waithaka kuma wanjira ni ukuhikia na ni unyendete ni ngoro yakwa eregeirio hariwe na ni unjitite bibi maita maingi muno ona andu makiguaga ona ni ngukwira bibi ni ngwendete yakuria atiri Waithaka ni ndirakenda gukuigia mahikia ma icio ciana itige gucaba ni cigana 4 au no wega thina muingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko no wĩna kĩo ndĩkĩgucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma no wĩna kĩo ndĩkĩgucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma. Ndakorire Waithaka ehũgũrĩte agĩthondeka kĩraiko gĩake ngĩmũria bita Holy J TV, are you holy? Ndakonyita ugani mwiroreri wa Holy J TV, Babs TV na njorua citũ twacoka o rĩngĩ nĩ mwĩra gũkũ nĩkuo tũmũrehagira mohoro o ta ũrĩa mareyumĩria.